Wagi wa ndawa na indo cia gũtangĩkĩra arwaru nĩ thĩna seneta wa Nyeri Ephraim Maina arauga ũthiĩte na mbere na kwagagia aikari kaunti-inĩ ya Nyeri na arorota thirikari ya kaunti akiuga nĩ ĩgondereire harĩ kũrũnga rũhonge rũrũ. Thibitarĩ icio mũndũ athiĩ gũtirĩ mũrĩngĩti. Thibitarĩ icio mũndũ athiĩ irio gũtirĩ. Ona andũ maratwara andũ a irio. Na nĩ tũroria thirikari na Ministry of Health na Senate yenyewe mawatho mau ma Health Act nĩ makwenda kũrorwo nĩgetha matige kuoha counties moko. County ĩna mbeca no ndĩngĩona ndawa tondũ no ĩgũrire KEMSA. Maina arauga atĩ ti kĩhoto kuona kĩgĩna kĩnene gĩkĩrongorerio harĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ ya ũthii wa na mbere ĩndĩ ĩrĩa ĩrahutia mũingĩ ĩgatiganĩrio, no gavana anyitĩrĩire atĩ no nginyagia thirikari ĩigananie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thibitarĩ ya Mũkũrwe-inĩ rĩu ĩna mirioni cia 12 nĩ marauga nĩ marenda gũthiĩ kũgũra ndawa, nĩ marenda kũrĩha mathirĩ, koguo ũndũ ũcio nĩ tũrutĩte na tũgaikena mũno tondũ rĩu ngwĩciria nĩ tuonete nginya counties ingĩ igĩũka gũkũ kũgeria gũkobia the Nyeri Health Fund Bill. Nyeri twĩna mathibitarĩ ma kũigana manyũmba, nĩ tũtige kwĩrwo nĩ manyũmba marakwo, nĩ tũtige kwĩrwo nĩ nyũmba ĩrĩa ĩrakwo na atĩ nĩ ĩrekĩrwo mahũa anga nĩ ya mũnene ũrĩkũ. Nĩ twĩrwo Nyeri mbeca nĩ ciĩkĩrwo kũrĩa ciagĩrĩire gwa kũrora mũtũrĩre wa andũ. Kiumia kĩhĩtũku kaunti ya Nyeri nĩ yamũkĩrire ndawa iria ũtongoria wa kaunti ĩno ugĩte nĩ inyagĩtio thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩno na he ingĩ irĩ njĩra iria cigũkinyio thibitarĩ-inĩ iria itekwamũkĩra ndawa ici ikereka-inĩ rĩrĩ, na mũthia-inĩ thĩna wa ndawa nĩ ũkũninwo. No seneta arauga ici nĩ ciĩranĩro citarakinyanĩra. Kũrĩ hĩndĩ gwokĩte gũkĩrehwo ndawa na makatoni, yũria ciagĩthire kũ? Itikĩrutwo. Harĩ ndawa iragĩte na nĩ ngoretwo ngĩgweta atĩ nĩ twagĩte ndawa ĩtagwo metformin, no ndĩ na gĩkeno ngĩripoti atĩ rĩu ũmũthĩ nĩ tũkwaragia na atongoria KEMSA na matwĩra ndawa nĩ igũkorwo kuo by Wednesday, icio cia cukari iragĩte, but generally iria ingĩ ciothe ikĩrĩ kuo. Kahiga augĩte atĩ thĩna wa rũhonge rwa ũrigitani ũgũmĩire kaunti ciothe, no kaunti-inĩ ya Nyeri ũraimbaibagio nĩ ateti amwe arĩa marageria kũhũthĩra thĩna ũyũ ta njĩra ya kwĩyendithĩrĩria kũrĩ mũingĩ. Tũgakĩigua tũturĩtwo mũno rĩrĩa tũrona andũ amwe atĩ rĩrĩa ta hĩndĩ ĩyo kwarĩ na challenge ya thibitarĩ ya ndawa kwaga thibitarĩ-inĩ, nĩrĩo andũ amwe monete kahinda kega ga kumĩra na kũgeria gwĩciria atĩ no magĩthake siasa. Hakĩrĩ ũguo nĩ orĩtie ateti na atongoria matabania ũteti wĩna itĩo nĩguo kwaga gũcokia bũrũri na thutha, gũkũ akĩũria thirikari nene ĩrekagĩrĩrie mbeca kũrĩ kaunti-inĩ ĩtegũcererwo nĩguo gwĩthemana na mathĩna ta maya. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.